ũrĩa mũithĩramu ethambaga mwĩrĩ wothe. Aharagĩria maĩ make agacoka akauga kwa rĩtwa rĩa Ngai, Bismillah. Agacoka agethamba uthu ũrĩa wa kawaida tũkuĩte hau kabere, agatigĩrĩra magũrũ. Agacoka agathambia mũtwe wake wothe, njuĩrĩ ciothe, akamenya atĩ maĩ nĩ makinya thĩinĩ biũ wa njuĩrĩ ciake. Arĩkia na mũtwe, agathambia mwena wake wothe wa ũrĩo, moko, gũkũ njegeke wothe, agathambia mwĩrĩ, akamenya atĩ o handũ nĩ hahutia maĩ. Agacoka mwena ũyũ wa ũmotho, agathambia wothe, na akamenyerera ndagatige handũ ona hamwe hatahutĩtio nĩ maĩ. Agacoka agathambia magũrũ make merĩ, na ambĩrĩirie na kũgũrũ kwa ũrĩo akariye nĩ guoko kwa ũmotho. Wallahu a'lam.